Nĩ mĩhang'o ya waki wa cukuru wa thirikari wa ũrĩmi ĩgĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ ya ũthomithania wa ũrĩmi ya Wambugu Farm kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi yambĩkĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũigĩirwo keheri-inĩ ciringi mirioni 120 kwa ihinda rĩrĩ, itanya inene rĩrĩ kũhũnia arĩmi na ũgĩ wa mwanya ũrĩa ũngĩbatarĩkana kuongerera magetha. Kenya nĩ tũkoretwo na ũnyihu wa andũ arĩa twĩtaga hands on kana technical, andũ arĩa mahotaga gwĩka maũndũ na moko, tiga hihi arĩa harĩa tũrakoretwo mũno tũkĩenda gũtwara ciana citũ universities, magakoragwo mathoma bado matirahota gwĩĩkĩra maũndũ, matirahota kũgĩa kĩrĩa twĩtaga innovations na creativity. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ Gathero Mũhunyo, ataramu a ũrĩmi magũkorwo magĩtigĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩ na wendi wa ũmenyo wĩgiĩ ũrĩmi nĩ agunĩka. Cukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩthomithia arutani arĩa mathiaga gũthomithia arĩmi, extension staff, na andũ angĩ arĩa othe makoragwo na bata wa gũthoma technologies specific kana iria muhimu ta greenhouse na indo iria ingĩ. Ningĩ Gatheru nĩ agwetete bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa kaingĩ ũkoragwo na umithio makĩria. Mũno tũrarora kĩrĩa twĩtaga value chain approach, nĩgetha tũkarora akorwo nĩ mbembe kuma harĩa land preparation, mbegũ nginya rĩrĩa iga process ituĩke mũtu kana kĩrĩa kĩngĩ igũtuĩka. Cukuru ũgũkorwo ũkĩheana mathomo kũrĩ arĩmi na arutwo na mĩhang'o ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie gũtabanĩrio irathi-inĩ cia Wambugu Farm o waki wa cukuru ũyũ ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.